Good, thank you muno makiria mwiroreri haria hothe uri ndo ya ngari cietagwo Nunus NNUS cithimaga Nairobi igathio Naivasha ndakinya Naivasha East kwa muheshimiwa Karanja wa Mariamu egũkũ nĩgetha tũcire cia ũteti kũrĩa matũũra-inĩ ndũngĩaga kĩũria kana mawoni mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ namba itu ya SMS nĩ 22488 na ya kawaru mũndũ wĩnayo no amĩhũthĩre kũria kĩũria o gĩothe kĩngĩmaine na ũrĩa ũteti woikaire gũkũ bũrũri-inĩ. Karanja wa Mariamu nĩ mũtongoria wa grupu kana kĩama kĩa MCAs guothe bũrũri-inĩ. My brother geithĩka rũcinĩ, karibu sana hapa kwa KIERO TV. Naivasha kukwaje? Yes kama muno Naivasha tikuru ira nĩ kũrairire gabura na umuthi nĩ gwakĩagira no Naivasha gũtirĩ na ũru nĩ gwethayo Naivasha rũĩrĩ na rũĩ kũrĩa rũthereraga rĩ rũĩ rũtiambataga kĩrĩma mũndũ ũrageria kwambatia rũĩ kĩrĩma rĩ nĩ gũthererio koguo Naivasha ithuĩ tũrũmĩrĩire ũguo ngũria rĩ nĩkĩ itonga irorĩra Naivasha ũguo nĩkĩ andũ mara university ũguo kũu ũngĩtoka ndwendaga gũkua narua nĩguo angĩkorwo ndwenda gũkua narua rĩ ndũrĩra kũrĩa kwĩna kariũa na rwambia mĩrimũ mĩingĩ rĩ ũngĩthoma historically rĩ mĩrimũ mĩingĩ rĩ aca ciĩtagwo na heho na ũngĩgĩa heho rĩ indo iria wathũkũmire rĩ nĩ ũkũremwo nĩ kũrĩa no mũndũ angĩgwa andũ arĩa moka kũrĩa indo iria wathũkũmire nĩ angĩ ona ũtangĩecirĩirie koguo nĩgetha ũrĩa rĩ ũkageria gũcaria kariũa handũ hena karugari ona ũngĩrora andũ arĩa me kũrĩa kwĩ riũa including nginya Turukana ũrore area icio matũũraga matukũ andũ acio nĩ makurokaga mũndũ wĩna 90 years nĩ akoragwo agĩteng'era no ũngĩikara kũndũ kwĩ heho nĩ ũndũ wa mahĩndĩ na heho ĩyo ũgakoraga atĩ nginya magego ma gũthũgũna ihĩndĩ rĩ ndũri andũ ũngĩgĩthũkũma ũngĩkorwo na mbũri nyingĩ coke ũrĩa wa kũmumunya nyama ndũngĩmumunya nyama ndĩrĩ cama nĩguo thengi wa Mariamu ĩyo nĩ njĩra ya kũnjĩra atĩrĩrĩ twĩna manikush tume harĩa magumu twethe kanyamũ kĩa nda manikush ndĩikarire wega manikush ndĩikarĩte nĩ akũgeithia rĩu rĩ karibu sana ndona ũkana mabuku atĩrĩrĩ ũkwenda atĩa namo wa Mariamu kama ndakwĩrire atĩrĩrĩ na nĩ wĩragwo nĩ mũciari atĩ gũtirĩ kĩndũ mũndũ mũciari angĩhota gũkũhe tiga gĩthomo rĩu niĩ ndakũrehera ibuku rĩha rĩtagwo ũngĩrĩrora rĩrĩ tathoma coke ũrore na hau ibuku rĩrĩ mwĩroreri ndareherwo nĩ mheshimiwa Karanja wa Mariamu MCA wa Naivasha East rĩretwo The 48 Laws of Power tarora na nyunju rĩ aya rĩu nĩrĩo wĩiguaga rĩgĩtwo nĩ political bible ibuku rĩu rĩ nĩ rĩaga ibuku rĩu nona nĩ rĩerũ nĩ rĩerũ na iratathi titumũre nĩ ũndũ ũmwe na rĩrĩ rĩu nĩ rĩerũ nyua rĩu nĩ rĩerũ 48 Laws of Power rĩu ndakũrehera ibuku how to get to the top and stay there yes rĩu wĩre kĩbico atĩrĩrĩ professor ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ waingĩra kĩrathi kĩngĩ tondũ rĩu tũkwanjia gũchambua siasa cia Kenya toria wonaga mũtungatĩri akĩriva to the Bible nĩgetha ndakahĩngĩce ng'ondu rĩu rĩu ũgĩthoma the 48 laws tũkũrora ta igĩrĩ kana ithatũ that 48 laws ũgĩthoma ũgacaria harĩa ũngĩnyua thubu ũmũthĩ ũkanyuĩra ũgĩthoma ya mbere rĩngĩ ũnyuĩre gwaku tondũ ũgĩririkanaga watho the law kũringana harĩa wari wĩre ya kĩbico magagũtũmagĩra watua gũthoma ũkamera andũ acio athomi magagũtũmĩra kĩ magagũtũmĩra gathubu rĩu nĩyo tũkũra na warĩkia ĩyo rĩ he ibuku ndĩkũrehera no rĩu nĩ ũgwĩka atĩ tondũ ibuku rĩu rĩkoragwo na interpretation rĩrĩ ndũngĩthoma ũtarĩ na rĩrĩ ĩtagwo the art of war Sun Tzu the art of war Sun Tzu rĩu ũgĩthoma the 48 Laws of Power ũthome Sun Tzu aya mandĩkire kũringana na kũinterpret siasa kũringana na ũrĩa rĩrĩ na makĩria mĩaka 200 rĩrĩ the art of war rĩandĩkirwo kũringana na haro iria ciarwagwo China jemedari akĩona atĩrĩ nĩgetha ũhote gũcinda haro rĩ yothe rĩ what do you need to do koguo rĩu ibuku rĩu rĩthomagwo na rĩrĩ ũgacithomanĩria wacithoma ũkahota kwerwa theories iria cia ũigua ciĩtagwo nĩ andũ metagwo Machiavelli rĩu ndũngĩahotire kwerewa the Machiavellians ũrĩa Machiavelli mothana nĩ ũrĩa waigaga atĩ ũngĩamũringirie rũĩ
uthie mwena uria ungi agatiga kuraga nigetha ndukanagane ni wa mwakire daraja iyo ne ta the Machiavellian principle koguo ndungi understand maundu mau meri utari neyo riu ni tukugeria kurora riri after the impeachment then what next? Yes, riu ne ogwiciria tugukorwo tukirora. Karibu sana ndakena na mwiroreri ni Jona hari uri ni wakena ni kuona direct ino twajiriria rucine nema Rigathi wa Gachagua na ararutirwo gite-ini na ira kindi kiarekirwo deputy party leader tukurora nako ari mekurora nako wa Mariamu riria twiriga haha ri maririkana no twarorire Gen Z na tukia andu mabuna ni raiguire ni mathomire atumburi ciro cibana kuria kungi thirikari ri ni iracokire cukuru iracokera thoma iracoke irathie ira act play thirikari ni iraririkana ona twi kanitha-ini ni tweragwo tu act play ukakirege mukahitania tondu urendo mamu wanyu angienda wa act Jesus no kero wa act Judas kana Judas riu ri na mamu wanyu ni mono gigakuria ati wa act ati shaitani wale shaitani ati character ya shaitani wa mirehe ati nyumba ugakora ni kwa wale mo ni kwa act character ku thirikari ri ni raactire play oni ria turakoretwo ithuothe tukiona irakiri na actors no thirikari ndina twira ati mundu uria urandikite script ri tutimui jazi otoria mundu uria wandikite script ya Gen Z tutamui ni tugukorwo tukirora atiri nigetha turore script to ni gukuonia script iria thirikari irekire na ndikwira gutiri ndo original all these gutiri ndo original nginya uronire ati kurutana na kwagura nari it's not original ni gukuonia uria wonaga maruya mathie makaiga authorities to site itukurore no riu ri twambe turore atiriri after this impeachment tondu nikurai na impeachment ni kwagia deputy president yugi kirima nigia shift kana gitina shift koguo ri nigetha tuhote kuanalyze iyo ri nikio ndakurehera ibuku riu ri ni tukurora tumawatho tuiganona na wa mbere ri nigetha tuhote kumenya atiri mugikuyu aima haha ri ekurora naku the first one ndirenda wake kwega niku iri tukwenda turore nigetha tumenye atiri ri mugikuyu ri nigetha hote guthie na mbere ri egwika atia tukwamba turore law number 3 ya ibuku riu itagwo atiri conceal your intention ati ugikenda gwika undu tiga kwira andu ukikenda kugura mugunda tiga kwira andu ni uragura ki mugunda tiga kwira andu always conceal your intention tondu wa mera ni uragura megwika yo kuona uru urero atiri ukero conceal keep people off at the end keep them off balance riu ni tukoretwo na gathina kamwe ngoretwo ngiona niko gwenda turore one ithu uria turenda gwikari mugikuyu wenda gwika undu ambaga kwanirira ndikana wonete uguo riu tondu turekiri ati turanirira uria tuguthacaria kiama turanirira uria tukunyithana na Kalonzo uguo niguo turerwo atiriri conceal your intentions ni undu uria urenda gwika tiga kwamba kwanirira angikoni urenda kugura ng'ombe tiga kwira andu tondu uria uguthie kwira ri egukurehera ng'ombe na mastitis kana athie kuria radio ahure kiria tuke broker wenderio goro na tondu thoko yanyu ni imwe ya iria ri uwe gukienda ati ugie na ng'ombe ina iria ringi kumukira riu ri kwenderia ng'ombe ria wageria gukama uguo ri ni ria tiri ukanoga twara utari urakinyia ngirathi riu rero atiri conceal your intention na ni undu wa munjuga ni undu wa nwanyita ni undu wa munjuga na mundu wa meheme na tukirwa atiriri indi mweri na nikwenda tukunyithania examples nigetha tucoke tumenye hada ndagura ati gutiri undu mugeni 1850 ni kwari mundu wetagwo Otto von Bismarck wena waririkana uria wekire unification of Germany wena waririkana Otto von Bismarck Otto von Bismarck ri ni onire ati Prussia ndio yari Germany akiona ati ingithia haro na Austria no igucindwo tondu jesi ciayo ri ciari mocu ndiari na kindu no inde ore araigo uguo ri king uria wari kuo ri akimwira ni eritwo ni andu atiriri no nginyagia uthie ki haro na Otto von Bismarck ni athire bunge yao agithia kiuga atiri na statement yake ni yandikagwo muno aigire na githungu atiri who unto the statement who makes war without a reason ati we menyerere ati kurigwo ni mundu uria statement ndakiri mutongoria ni mutongoria uria ungitangatha haro
atari na gitumi kiiganu kia haro ati gitumi kiu ona rucio after haro ri ni ukaiga gitumi kiari ki riria igiri ohoro ucio ri Otto von Bismarck ri Germany ri ndiathire haro king yagikena muno tondu nake ni atigagira ki haro no riria igiri oguo ri agitua Bismarck ri akineneha muno Otto von Bismarck nginya agitua cabinet minister rita ria muico agitua premier atuo premier ri indira rutire statement Austria ni yakenire muno tondu ni yamenyire Germany ni ekatia no riria we atuikire ri okiri akiorganize jeshi aria meciritie arugamite na statement yake ri okiri akimacamburira akimahura akimanina uguo niguo unification ya Germany yokire aria matekumenya ni marabangirwo ri magikatia riu ithio muhahe witu ithio na tutajeti undu nitwekire atia riu twagireirwo atiriri nigo tuwika ta Otto von Bismarck ni urenda gwika no ndukere andu niguo reka atia uri urabanga uguo niguo nawe urakatia urabangirwo conceal your intention kuguo agiko ni conceal intention ni uguthi na mbere tondu ugibanga ni urabangirwo we uratweta reo wikaraga thi no winyika na agiko ni ura riu niguo era kwa atiriri it takes effort na ni ukero atiriri control your tongue Gikoyo kiugaga unera kanua ithege and monitor what you reveal control your tongue unera kanua no menyero le menero endagia gigo HM ne uge rero le menero endagia kiuga KIERO atiriri gikoyo twi haha turi uratinda ukira andu ni urathondeka kiama giaki ndukire tondu nawe uguo rera andu ri niguo nao megwika atia megugubangira koguo ri ucio niguo watho wa mbere twagirirwo post Gachagua andu magirirwo ni gukira ni muramenya ni mwakarangirwo ni kwaga kiama no ndugatinde ukihea na muhai uriku muhai ucio number 2 uthie number 4 watho namba 4 roiga atiriri Karanja wa Mariamu always say less than necessary wabera ndwiriro uri urenda gwika ndukaige wakeri ukerwa atiriri watu akwaria gikono nginya wakwaria ri tiga kwaria maundu maria matari na bata wanyita aria meario mekuhe miega meario mekuhe na bata ukiririkana gibakiri afuta gibakiri no gibaki moka hamwe na Raila ri Raila atindaga akinegena ukiririkana rwano ruu akanegena no gibakiri ona maundu maria igire manene muno turikana no kubafu no maundu maria ekire nimo turiagira by the way ndikana waririkana always say less than necessary na ni kwale mundu mwe 1925 ani wega tondu ithu tukoragwo turi student of history ni kwale mundu wetagwo Nicholas One ndari wa guko Kenya Nicholas One Nicholas One ri ari wa Russia yes ririokire atwikire muneneri Russia ni hindi yori ni mahuragwo muno ni country singi koguo riria akire gitiiniri makimwira no nginyagia a modernize jeshi riria muria no nginya modernize jeshi ri andu ni mathire revolt andu magithie revolt makianjia gwika atia kumuhura no Nicholas riria ikarire oguo ri ahuritwo muno ri ni aigire mundu uria watongoria mugomo ucio ni ekumunina mundu ucio tago rere eta rai lev no amenya maritwa mau ona ngimwita Njuguna ri bataitie andu manyite uria twaida riu Njuguna uyu witu ri niwe watongoretie ki maandamano niwe watongoretie ki riu riria Nicholas ikarire akiuga atiriri mundu uyu no nginya ito umenye ko wanyitwo na treason ni gwika atia ni gwitwo itirwo ni gwitwo itagwo riu ri riria muthenya wake wakinyire wa gwitwo ri andu ni metirwo ndungiaitirwo gutari aira there must be witnesses koguo ngaro wiri ikihingurwo akiroto uyu Njuguna witu ri agika atia agikio mwato-ini akirehwo arehwo ri agithie gucurio haria na ni gwatwikite atiriri Russia ungiatuire gwitwo mukanda woge kana yotineke gwatwikaga ni ngai waguse tondu gutiari kawaida mukanda gwika atia gutwika riu ri Njuguna witu ndagitwarwo Njuguna agicurio haria agikiro kiana ngi ekirwo kiana ri gikiharuruka no ithani the second igiriri Njuguna muite ri mukanda ogitwika ukiohoka Njuguna akigwa Njuguna riri agwire thi agwa haria muoyo agikara second igiri Njuguna akihutia ngingo akiigwe kuo rire igwire kuo Njuguna ri akihura rukungu ehura riri onirie andu ni mamakire tondu it was not natural mundu athiete gwitwo mukanda ogeka atia ukohoka
nĩ Ngai riria arorire uguo akiona andũ-rĩ akirugama no ũraigire akira andũ na gĩthũngũ rĩu andũ nĩ mahurũkĩte kũu na andũ nĩ mamakĩte akimera you see in Russia they do not know how to do anything ati Russia-rĩ nĩ muona Russia gũtirĩ ũndũ moĩ gwĩka mwega ona gũtirĩ ũndũ mekaga ona kuoha kĩana manjũrage-rĩ nĩ maremetwo waigua mũndũ ũcio ũraiga andũ aya amera atĩrĩ na nĩwaigua nĩ kũhonoka honoka amera rorani niĩ ndĩmwĩraga atĩrĩ Russia ndĩrĩ ũndũ ĩngĩka wa yũĩ gwĩka nĩ ta kũmanyũrũria atĩrĩrĩ ona kuoha gũkuoha gĩkundo mũnjũrage mũkaremwo mũndũ ũrĩa warindĩte ngaro werĩ yo-rĩ ũrĩa warũgamĩrĩire nĩgetha gwĩke agĩteng'era kwĩ Sir Nicholas akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ witũ Njũgũna-rĩ mũkanda nĩ weka atĩa nĩ watuĩka nĩ woka rĩu tondũ gwatuĩkĩte nĩ Ngai weka ũguo-rĩ King-rĩ akĩanjia kwandĩka pardon letter andĩkĩte akinya gatagatĩ akĩmũria atĩrĩ na Njũgũna-rĩ rĩrĩa mũkanda ũtuĩkire aigire atĩa nĩ aririe akĩmwĩra ĩni aiga atĩa acokeria Ngai ngatho ndagikenire muno acokeria Ngai ngatho nĩ kũmwĩra aca aigire atĩrĩrĩ ithuĩ gũkũ Russia gũtirĩ ũndũ tũĩ gwĩka King-rĩ raigui atĩ tũtirĩ ũndũ tũĩ ĩni atĩ ona mũkanda wa kũmũita-rĩ atĩ tũtingĩhota gũthondeka auga ũguo King akiuga atĩrĩ nĩerwo ndakaime hau King we mwenyewe na andũ ake magĩthiĩ magĩthondeka mũkanda makĩohaga makĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie no waiga atĩ tũtiũĩ rĩu makĩoha mũkanda makĩmwĩra rĩu reke tũrore kana nĩ tũkũhota gwĩka atĩa hĩndĩ ĩyo Njũgũna nĩ aitĩkire ai mau no gwĩka rĩu akĩrwo atĩrĩ korwo Njũgũna ndaririe-rĩ nĩ angĩekire atĩa always learn to keep ndukarie muno gukira always say less than necessary rĩu-rĩ aigire maũndũ marĩa angĩekire atĩrĩ agĩka atĩa ũguo nĩguo ũciaku rĩu ithuĩ tũkerwo atĩa ithuĩ-rĩ Agĩkũyũ-rĩ ũndũ ũcio ũratũthomithia ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ twanyongwo no rĩu-rĩ tũrathiĩ tũgĩtangathagĩra andũ nginya maũndũ marĩa matarĩ necessary ona candidate ona character tondũ nĩtũgũkĩrora ĩno nginya character arĩa okorwo nĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua-rĩ do not talk more than necessary aria kaugũ kamwe ona waeka atĩrĩ gũkerwo atĩrĩ silence sometimes-rĩ nĩ heaga mũndũ hinya ũgakorwo atĩ ũkĩrĩ tarĩu tondũ President Uhuru ndaragia-rĩ andũ maratinda makĩmwĩra eke atĩa arie tondũ nĩ akire always rĩu ũguo nĩguo rĩu Gĩkũyũ gitũ kĩrerwo atĩrĩrĩ mũbango ũrĩa mwĩnaguo ndũkaige na namba 2 tiga kwaria mũno tondũ ũguo ũraria mũno-rĩ noguo ũreyaũra nguo nĩwona andũ magĩcirĩtie mũndũ wa bata-rĩ magakora na kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkirĩte ũguo ena thuti na tairĩ mũndũ ekirĩte ũguo thiĩ ũkore andũ na thuti na tairĩ handũ-rĩ ndwĩciragia nĩ andũ anene mũno mũndũ amenyekanaga nĩkĩ a fool is known after opening the mouth ũkamenya atiuma kĩndũ nĩ nguo rĩu ũguo-rĩ andũ mamenye ũguo koguo harĩ neyo rĩetha wanu kamwe gwenda tũrore na post Gachagua kĩrĩa-rĩ no who you are dealing with row number 19 menya row number 19 yaku ndikwenda ũhingũre ũmũthĩ gwenda ũnyite rĩrĩ akwa rĩu ũkwenda ũtumũre na ceremony ũcarie onokorwo nĩ kagũkũ thĩnje tondũ nĩ rĩgũkũruta handũ handete number 19 row number 19 row 19 watho namba 19 nda ona no ũrorage rĩ hau ũguo warora pũrora ũguo hau iciĩkĩte atĩ ũkamenya page row number 19 rĩ iugaga atĩrĩ know who you are dealing with atĩ ũmenye mũraruta wĩra na wamenya ũguo-rĩ so that you will not offend the wrong person ndiĩ kana wanyita wamĩona ndamĩona nĩ honde yaiga atĩa know who you are dealing with do not offend the wrong person ndũkarakari ũrĩa ũtarĩ we ĩgakwĩra atĩrĩrĩ mũtũrĩre-inĩ distinguish the woos from the rap atĩ ũmenye hiti kũrĩ foxes ũmenye mĩthige tofauti ya mĩthige na mbũri distinguish the two ĩgacoka ĩgakwĩra atĩrĩrĩ know the difference between foxes you distinguish foxes from the hares andũ nĩguo mahana andũ aya tũikaraga nao kũrĩ andũ foxes na nĩ kũrĩ andũ thungura
Kugu no nginya waikarani na umenye urandiru na umenye no uyu ureta murata no uyu muraruta wira nake warikia kuruta oguo ri ni gukumenyithia atiriri igakwira atiri kwina andu mithemba tetano andu aya tuikaraga nao Kenya twina andu mithemba na no mekuo thi ngima na muno aria mendaga uteti one the arrogant and the proud man arrogant ri ni mundu uriku ni andu aria meambaga na mundu riri wa eni na mundu proud andu aria maikara makihura hura gogo na tai na giko akiraga kihura very proud akara gikugeithia ndagikugeithia very proud no kero siasa iniri andu are very proud ni very dangerous andu acio proud ni very dangerous tondu no mera matu akwirihiria acio matu merihagiria matekuigua tha Ewe ndo wakenyita Kenya. Nwaje kurora andu aci. Ndaje kuona. Mundu ucio angenda kwirihiria kana ni gukuraga kana ni kunina family because that person is one arrogant and proud. Angiona torabanga kamundu kaundu gake. Ni agatia. Ni akonina. Eure. Ithio ni thio ya gikuyu. Toroka tugika ati na nduramenya who is proud no rakwenda na nirikuta kwenda. Tutarakwenda. Atu agukunina ri. Egukunina akuni akunine yesia onde kwenda kumenya kandu gakorwo na political life acha okoro wira waku ni uyu atu akunina kamau ni uhare mundu urenda tari woke yatu wigatwo guku na ndukanandikwo handu ni urero atiriri arrogant and proud mundu namba 2 aria tukoragwo nao ni andu tugaga ati they are hopelessly insecure hopelessly insecure mundu gwiye gikoga ni amagire ona guyo nage kigwira kiruru ni amakire hopelessly insecure ne dana ado acio no amona ne damona hopelessly insecure nage okero atiri nage mundu ni mundu muno because he is hopelessly insecure agetua gukunina eciririe tu atira kwejiria wega mundu ucio gukugutha na roribara mundu ucio gutumira mikora angeigua tu ni mundu ni hopelessly insecure kuko cio ni mundu namba 2 agacoka kerwo mundu namba 3 mundu 3 ni mundu witagwo Mr Suspicion kasongo eo one le mundu yo Mr Suspicion ni mundu ona muikarete nake aiciragia atiri ona muciria uru nona ti balanced Mr Suspicion wagwicireria ona muikarete nake oguo ri areciria atiri no uramwiciria uramubangira undu mukugaga ati horo wako muikarete mukugaga ati na nduri undu waritie Mr Suspicion aye kwa andu mahana oguo makoraga andu maikaire handu ageciria niwo kwaragiririo no yuri onaga tu he sees what you want to see Mr Suspicion onaga uria arenda Uwe mundu wa githemba kiriku Mr Suspicion na riu ni uturero ati twihuge na mundu uriku mwihuge na mundu uyu Mr Suspicion tondu ri ni mwakinyiriro riu haha muriri mwihuge na Mr Suspicion ni waigua mundu urero ati eikaraga na anga mwiri na riria kona chance ya gukuraga wendoraga ndangikunina ndagikeyo iyo no aikaraga na kiu no riria kona ha gukunina no agakorwo okoro ne thimbu akaringa kuguru akaringa mutwe andu tegwika atia etagwo Mr Suspicion mundu namba 4 na leo twagirio ni gwi namba 4 ni Mr etagwo the serpent with a long memory serpent nyoka in a long memory nyoka ina kiririka yes etagwo the serpent with a long memory if heart shows no anger but wait until rede agakunina era maitogo ne kuga ati riu ri mundu uyu ri ino ni nyoka nita mundu nyoka uri wikaraga na urungoro ndagakwira aikaraga na urungoro no riria mundu uyu agakunyita ogu agakuhihata kigwa oguo agakuhihata ki rona ucio ni mundu na mundu namba wa muico ri to mukere u ewe yetagwo the ni mundu wa kawaida the plain unassuming and often unintelligent ni kirimu
ndindeko ino ni ndindeko no ino hurubaro na yago tindeko ri umenye ne njoru muno tondu ngikuruga kuguru ri ni gukuraga ukuraga tondu guthiete na speed thengio Karanja wa Mariamu ndenda tuikerie nigetha riu twacokereria tukirekereria ndereti ino ikenetie andu ingi muno nginya ndagitari Kimani wa Thambo wa Himaya High School ya Mombasa arauga ni kabisa na by the way ugutwira kigiria kiawe uthie Mombasa tondu ndiraigua tongoria na ikuru ni murathiete Mombasa tukimenya kana we Mr Suspicion ni utarakire kura ni kuri andu marathiete kwiyunura ta nyoka ngikura ni mundu yeyunuraga ni turacokereria ndugathi haraihu Wow, good. Thank you muno githi na mbere kwirorera Inoro TV direct yagirite muno rucine rwa muthe twararora maundu megie wathani na thini wa studio turi na Karanja wa Mariamu mheshimiwa wa guthurwo kuria Naivasha East Ward thini wa Nakuru County na ni ria kerika ni ria gatatu wa Mariamu ni ria keri ngona mage gucokia ri andu acio ni marakwiciria kaundu na ni macokagiria ngatho andu Naivasha East ni macokagiria ngatho muno amenye guthurwo ria keri gucoka ti undu muhuthu barua ni kirathimo kinene ni ngai ni ngai ukaga riu niki kiagiria uthie Mombasa na ria angi niki uria nguritwo ngurie kana ni guthoma muno 48 laws of power riu ri ndeneko kwirete the issue of the art of war art of war yugaga atiriri mai wa mona magiikuruka nona rui rugiikuruka ugu rutia bata kirima rukaga rwehereire rukeherera rwakinya handu hatambara rukahuruka no rurikinya Indian Ocean no kero atiri ndukana ringe rui riria kurite rugongo kungikaira rugongo Kamau ndukana ringe ki tondu rui ruti ruri umenyerete rukana mahiga rugoka na miti koguo nawe guthambira ri ndukoragwo ni mai ukoragwo ni mahiga riu kiria kurekire ri na ikuru ri kuri andu mararigwa magite kumenya atiriri ni kuru rugongo atiga kuringaro atiga kuringaro oi ndara kwira atiriri atira yerenda atia na yari irenda atia itwire ungirora right now Shina sha ne uciguite ura irehete thina ati gwicucu mukuru Kamau mambi witu gucucu witu guka witu urara raini haria thibitari ya PGH etereire ki dawa no etereire dawa yo ri gutire tondu arakinya hau kandi yake ri ne nguo ugakora barabara itiragereka tondu cianirirwo niki hindi yo kwina mathina ma Kamau terorari hindi yo niguo mai macumbi maragutonya maitho ugatonywo matwikage uguo ati ureka ndoro uguo ta nyoka werwe nikirumi we na kio kana kirathimo riu ria turaroririe uguo ithui na gikundi kiria tukoragwo nakio turona atiri raia irenda atia raia irenda mbia icio cia guthii gwithambira Naivasha ri na Mombasa ri urecie kiruki dawa mbia ici turathi gwika ati katutangirira andu aya kuno menye mawatho ma chief na sha ni mana mahitukirio ni mbunge follows ndironire mundu okite haha na ndarakwira nio mahitukirie mawatho mau na watho mwe mahitukirie ri maigire andu aria mekuremwo ni kuri hari ciringi 300 ri ire wone thirikari ya county aidio ne ici eyeto ndiri kindu ikarete ugutambe ya gwati ndiri kindu tari thirikari cio ire ciareho ona riu gwitu ri ona andu kacio cimatire meka kamaka kacio atari murihei kama uwi kuria mieri 3 na joke igwa atiriri ate waziri CC CEO na tena Karanja wa Boi wa Mariamu emaini maria tubira Mombasa ule tubira Mombasa riu kiria ithio turonire turagiria atiriri kungikaira ndukana ringe ki ruwi ukana ringe ruwi riu andu aria mararingire ruwi riria akurite ri mutigo gwitihio ni miti ni na mahiga na miti timo ingi hindi ya guikia kura mwagicamania nao guthomaga ibuku riri Karanja wa ndehera na ni riaga muno riandikitwo ni Robert Greene 48 laws of power ni tukureketie namba 19 ndakora namba twendie kinjera kaundu ingenda undariria ni kuga atia do not commit to anyone one riu ni gwithio twekire urero atiriri ugu ni gwo twekire it is ukerwa atiri ati no kirimo onere a fool ni gwo rero who always rushes to take sides do not commit to anyone no kirimo ugachoke kerot if you allow people to feed and possess you come at any degree you lose all your power ati ungigakorwo ati we werekereria mundu ati akwira muthiri nituthie Nairobi ugatengera ona utaima tigiti
Ogeka atia ugathie yes never overcommit na inde ogero atiriri kira gitumite ithuĩ twatumire twike because we overcommitted okaiga ona dikwenda mundu yake atende ndimwe never only a fool that overcommits himself to somebody no ngikarora ni ukuona atiriri kama una ni ngukura ni kwari King Elizabeth no ari kana King Elizabeth 1 ndio kwari 1558 Queen Elizabeth ri ni atonyire utongoria-ini ni agitonya utongoria-ini ndahikite Queen Elizabeth 1 na gwicira ni ukorora history yo ni uri nginya mbuke ni ya discuss aga uhoro ucio uyu uri akahikia une kuikania ri no menyeri nigetha tuwike Queen ri no nginya age na king na no nginya kugie na heirs to the throne ni wendo ni moragia atiriri ni uri no kumuhikia no riria Queen Elizabeth 1 aroriria kiona hindi rio ire matamuri kwari na haro nyingi muno no menyere winde yori arorogwa kiona atiriri ekuhuthira ka chance kau nigetha ahote guturiza ki bara ure andu ni mokaga ingi niguo kire nginya andu a Austria ni okite menye akiduko wa Austria na ni maroaga nao ugakimuria atiriri no nguhikie ndakararagia kamwira ini amwira ini ni akorwa dage wejuo na kiria gugiu na thoni yake riu ni amwira gugiuka kinya riri King of Spain agiuka akimwira ati akimwira eni aya gugiuka gugicoka no anocho ni King of Spain gugicoka gugiuka Prince of Sweden Mariamu akimwira eni riu andu acio maikara yani all the Mariamu hari ameraga eni na mukandika agreement riu yakarire aya darahoro mutire haro ni ndona mundu ucio guko riu ri inyu mwetereire ahikanie riu kinya mundu wa France ni ari na hinya hindi yo ri magiuka nao ucio nake akimwehi ciake igiri akimena ni ndie na thina ngo mahikira yetereire okay o muthenya athanire oguo agiathana nginya andu makiona riu ndehika no gutiaruiro riu yakirikia ri athanire na gutire haro ya ruiro England tondu othe ri maroraga atiriri ingithie kurwari ndekuhikira uguo do not commit to anyone all the mahenie joke kwa na example number 2 nigetha tuthie kiria riu haria turi nigetha ngwire atiriri why Kikuyus need not to talk much never commit yourself to any alliance. Number 2 no 1968 ni kwale na US elections staidia ciekuo cia vice president 1968 ni kwale mundu wetagwo Henry Kissinger niwe Henry Kissinger ri oire thimu yake hindi imwe agita Richard Nixon no atuikire president yes akimwira atiriri Richard Nixon ni ndina thiri ngienda gukuhe uka nona akimwira ndikuova gugu supply camp yaku na valuable inside information ya negotiations ya peace ya Vietnam riu rĩrĩa maiguire nĩ megwĩka atĩrĩ na nĩyo yarĩ main agenda ya harori akimwira atiriri uka so he went and negotiated with the team ya Nixon agicoka mwena ũngĩ wa democrat ri ni kwari na nominee wetagwo Humphrey na akimwita akimwira mundu ndina thiri rĩrĩa athire ũyũ Humphrey amũririe atĩrĩ ni kiria ngwenda thiri ngwenda ona ti ya Vietnam ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ ũrĩa ũĩ Nixon na akimwira atĩrĩ no guo urenda kurora akimwira on the rook of thing Kissinger akimwira atĩrĩ I hate Nixon mundu ucio ni kuguteithia gwika atia kunina uria ndwenda namenya o ni eraya na ngiona ndwenda namenya o ni eraya so Kissinger ri agicoka akiandikanira na uri ugacinda to ndamuhe information iri ni akandua cabinet secretary agikara riu riria Nixon yacindire ri etogugĩtetire Kissinger na Kissinger athurirwo airwo gĩtĩ kĩu na akĩheo gĩtĩ ũrĩa cinda rĩa kerĩ nginya kwarĩ na Wathani etagwo the Wathani koguo kerwo atĩrĩ always never commit yourself to anyone good gĩciaca rĩ ĩyo nĩ very important ndũgekomiti kũrĩ mũndũ na ngĩrora rĩ harĩ na nĩgetha tũrĩkie hau rĩ muthenya ũmwe rĩ harĩ mũtumia wendagia cheese ndio akiona ũrĩa ĩkĩohagwo kanyauri gakiona mutumia arorete na kuria gakiya cheese na gakiura riria kuionire kanyau ni kaiya cheese ri nayo nguye gitengera igitenyeria kanyau gakirekia cheese nguye gaikara mwana uyu kanyau gaikara mwana uyu cheese ya gatagatĩ nguye garia kuya cheese ri kanyau gakagamba
nona nayo kanyama gikuya kirari kuyiga kuga igikara hau ta mathaa maigana ona rire cikara ikiurania atiriri muru gioka ikiurania atiriri riu ri cheese ni yao ikirana ni tuthie kwi nyamu etagwo fox agatuwe ci tuthie kwa muthige akauge cheese yao cheese no thie kwi muthige agwa cheese ni yao aiga cheese ni yao tondu riu nie ni ndona nie ni ndaia nona ni ndakuona riu rire aciathire ri cheese ndikire haha kwa muthige muthige ugigikara thi kanyauga kiheana rugano rwako ngui kiheana rugano rwayo muthige to kirore muthige riu ni we jaji muri andu akegu muno akademuonie akiaruhiu agitinia no handu ha gutinia range wise uguo ri agitinia width wise no handu ha gutinia na uraihu ri agitinia na mwena mukuhi handu ha gutinia o ri agitinia o no agitinia kamwe kanini muthige ogitinia kamwe kanini riria kagui kare kanini enye ukiare kenene gwire leo ndio kiuga atiriri acha you are not doing justice we ndureka wega akimuria niki ni wandiniria kanini muthige okimwira atiriri haya ugikira miwani ukirora oguo ati na judicial ikorora itoronire majaji magika kuria ati judicial igiko oguo rire warorire oguo kiuga ati angana nema ukira nyagu atiriri tarehe ikire riakenegera cheese ikiuga atiriri riu ri reke numei eigana muthigere ukiruma warumire gipisi kinene ndige gwikaga riu nayo kuyakire kiuga ati kai wakiruma ningi nene ningi yo ni anene ikirora ningi ikiruma mwena uyu yarume karuma nene o yaruma muthigio karuma ge ndita ria muicori muthigio kinina cheese ya ogui na nyaugie kete atia cio hau oiroreire the wa witness keki yao ikirio ni muthigio ni undu wake riu ri kirima gikuyu ithuĩ tũragayanio ithuĩ tũtikahane kanyau na ngite ũkerwo kwĩna west ũkerwo kwĩna east na hĩndĩ ĩyo keki yanyu ĩha keki yanyu ĩkũrĩo o mũkĩragwo east na west good ĩyo nĩyo andũ acio rĩ rĩu ithuĩ nĩguo hau tũrenda gũthoma na mũico rĩ tondũ ndikwenda gũthoma yothe nĩgetha andũ mathome nĩgetha tũrore ũndũ ũngĩ rĩ rule number 40 despise the free lunch. What is offered for free is dangerous. We, leo toke hau. Na tuletie leo. Ukikono keo kindu gia tuhu. Neki ni ugwati. We mundu rakwihithira. Gutiri mundu yana indo. Men do not sit down for free. Ndukana henio. Ati arumene mego ikara oguo. Ma discuss riera. Ati ni kurairire ira. Ati okole maikarete serious. Ati go discuss weather. Gutire kindu ta kiu. Leo kero atiriri. Ukigetu ni everything must be judged from the price. Leure tarora. Hede ya ithurano ri. Ithuĩ Gĩkũyũ ri giatũire kehetwo rangi ya tũhũ. Ũkona gwathi na kũu Harambĩ na gũkũ kuoguo ithuĩ ri twarĩire keki itũ tũtarĩ tũrakinya kĩ metha-inĩ tondũ tũtiũragia atĩrĩrĩ why is it that maũndũ marekĩka all central and not anywhere else. Kwaja okiumia ugacoka ukirwa atiriri the greatest con gokoia Ronaldo are othe mana yori wirago atiri okato kwenderia giki na nĩ mama kwamba gukune kana ndiguaga no gukune ukerwo atiriri waikia bia ici ri ukuona ici na nĩ megũkũhe ona tauni ori akeri no ri agatatu ukaiyo irio hetwo maita merĩ na kiria wina ona giothe taru tauni ino already kana matũraga meho mathakaga na ibiriti aga nĩ kĩrĩkũ kĩna mĩgui aga nĩ ugeka ngũtũ ndũguo we no kamba mona wena bio kamba ũkarĩa It's called a bait. Bait. Ukapoka uria bia tegagwo. Ukapoka heyo. No ni aramenya no ari kuringa. Egũkũia icio ciothe arakuneri.
arikuwa icio na kuwe gikabu giothe kiria gothe wina kio rĩu gakorwo gũrĩ guo tũkaiga atĩrĩrĩ always wĩhũge na indo ciake cia tũhũ cia kũheo tondũ mũkũhei ena muoroto ena kĩrĩa arenda no kerwo atĩrĩu gacoka ũkerwo atĩrĩrĩ nĩgetha rĩu tũhote kuma hau tũthiĩ harĩa hangĩ Kamau wa Mariamu twagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ merĩ marĩkũ number 1 in politics ndũkanaikare ũtarĩ na spy in politics ndũkanaikare ũtarĩ na gacerũ ndũkanaikare ũtarĩ na gacerũ korwo na mũndũ ũrakũhe ndeto cia mwena ũrĩa ũrakũhe na andũ acio gacerũ rĩ nĩ marĩ na marĩtwa ndũgakorwo gacerũ to gacerũ kwĩna etandi spy tarĩu kũrĩa ũrenda kũrũa rĩ ruta mũndũ wĩ kũu ũrahũrwo ũmũrehe hakuhĩ nawe agakũheaga thiri ciaku ucio ũkorwo etandi spy number 2 ũkorwo na spy yaku Diga no anyita ukorwo na spy ki yaku nigetha nĩ marĩkwĩraga atĩrĩrĩ kana ũrĩa waheo nĩ tandi spy nĩma wanyita ugo spies are very ona mũtũrĩre ũngĩkorwo nĩ ũrendia nduka no nginya ũngĩkona andũ marĩkwĩraga ya Kamau rĩ na nĩkĩo andũ mekĩraga CCTV ta gacerũ gagakwĩraga ũrĩa kũhana always uikarage na icerũ ciaku namba 2 rĩ wĩ siasa-inĩ rĩ ĩno rĩ tũrĩ nayo nĩ ũgũthoma thĩinĩ wa tofu rĩ ĩgakwĩra atĩrĩrĩ wĩikarĩte thĩ ĩno ndũkanarũe haro ũtangĩhota kũrĩkia ndũkanarũe haro never engage in war that you cannot win ũngĩthiĩ gĩthurano-inĩ wone nĩ ũgũcindwo rĩ ũrendia mũgũnda nĩkĩ no gũcoka kuĩ tũkwĩroreire never engage in war that you are sure you cannot or no ngĩrwo no never engage in it no tũkĩona andũ marũgama makagwa aingĩ marĩkia kũgwa monaga nakũ he ũmwe na ndikũmonerera rĩtwa nĩ wacimani rĩu na gũkũ rĩu nĩwona ũgũthiĩ kũhũra ngari ciene rĩu kwoguo ũkerwo never engage in a war you cannot win rĩu hau gĩkũyũ rĩu rĩ nikio rero atiriri right now ri turatengerania twina miaka itatu ri do you need any war ni tena muno kwa war you require to strategize wikire spies umenye niku ndaigu mathomo horo wa alliance uthome wone atiri kana makana tima nuona ukorwo na gacerũ gaku namba ya mũico ũgacoka ũkerwo atĩ tondũ nĩkũrĩa ciothe ũngĩgathiĩ kũrũa haro rora kana wĩna njeci cia kũigana do you have followers na gutikiri jeshi roaga na roho mutheru tiga ya guthii iguru unaona urore wi nau na andu acio wi nao ri menaki either ri ugithii aro wi na BI kana wi na andu athikiru wi gwa tukira siasa ini ri ukoro wi na bia okondo wi na voters okondo na indo icio cieri eherera thengi wa Mariamu ugo horo riu ndira kuga horo na ngurikia na kiria ni ngwirire atiri namba tu ndo mathombe bitiro university
nigetha mahone Yeni. Nikurikia turarikia mathome betrayal in the city nigetha mamenye atiriri uri andu mabiti in politics betrayal ni kawaida politics ni kawaida ukithoma Julius Caesar murata wake ari Brutus no rire oraga gore athire kugwa mwana wa murata ucio wa muthecire na kahiu Brutus agikwigire atiri ginya we Caesar agikwigire atiri Caesar igire ati gai ginya we Brutus nikio nyamu yetagwo Julius Caesar number the last one arone mararigirwo atiriri where did this broad-based government yokiraku etutirona go broad-based government ire thoma ibuku ria Samaritan wone uri andu aya makienda kuingata mea mahutherire opposition leader gwika oguo na the last one ni kuri ibuku ria concubine wathomete ibuku ria concubine ndirionete riu concubine ri hari muiretu wetagwo Ihuoma Ihuoma was so beautiful mundurume wothe ni amwendaga no ari wa KIERO gitune ni aria moraga Kenya no ri siasa iniri ni tururi atiriri hari atongoria yothe ri no wa KIERO gitune ati atonya mucie waku no nginya wike atia uharagane mujuga KIERO gitune ri no wina kio thank you Mariamu ketukinyie hau good one ona thubu ni homokagwo sawa wacoka Naivasha mageithie muno no ngubanga muthenya ungi uri riu tuguka nawe okoro wathoma tugeturore watho tungi tucoke turore tondu mundu uri utamikaga decision njega na gikuyu tondu tuhuritwo uguo tatuburi twirore tutigatwarirwo ndathie guthoma ibuku riri tucemanie hoini mwiroreri hindi ya mohoro ma Inoro thaa 1 na Inoro thaa 3 njoroga wagithijio kana umemerekia murihire thank you muno brother mheshimiwa Karanja wa Mariamu nderetio yuma pio sawa mashukuru sana asante sana tuma ni uguo